Gĩkĩ nĩ kĩharo kĩrĩa mũingĩ ũhũragĩra biacara ya wendia wa nguo na iratũ cia mĩtumba, na kũrĩa mwaka ũyũ ũrehete marakara maingĩ kũrĩ onjoria, makiuga ona thengia wa kwĩranĩra na thirikari ya kaunti ĩno makorwo magĩaka mwaka ũyũ ũrĩ wa kũguna mũingĩ. Rĩu marekwo ndeto ĩno nĩ ĩkungĩtio wara na Peter Maina nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wao. Maina atarĩirie makoretwo maikarĩte gũkũ kwa ihinda iraihu, na ũguo nĩ mararigwo gwathire atĩ mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria ona matamenyithĩtio, akiuga matigwĩtĩkĩra gũthama gũkũ. Nĩ tũrahoya thirikari nene na tũkenyihia mũno hatanakinya ũhoro wa mĩrũrũngano, tondũ okorwo nĩ tũtirĩtĩkĩra kweherio harĩa tuonagĩra gĩa kũrĩa, moke maingĩrĩre kati mone ũrĩa gavana areka gũtũneana gũitonga, andũ atano meheria andũ 500 na national government ĩingĩrĩre ĩrore maũndũ mau, na yeka ũguo ithuĩ nĩ tũgũkena mũno. Nake Paul Njoroge ũrĩa nĩ mwonjoria gũkũ augĩte ona nĩ merĩga gũtabania mũcemanio na atongoria a kaunti ĩno nĩguo gũcirĩra ũgacĩrithia wa onjoria aya na kũrĩa maiguithanĩirie gwaka mwaka ũyũ, na kũrĩa ũrĩkoragwo wa kũiga indo ciao nĩguo itikathũke, no ĩndĩ marekwo ũrakwo ũrĩ wa kĩguni kũrĩ andũ kĩũmbe. Hĩndĩ twarĩ nake na mũcemanio wa Zoom na agĩtũ-insistĩra mũno atĩ andũ metĩkĩre kũndũ gũkũ gwakwo, no ũratwakĩra twacoka tũheo nduka icio tũrĩhage o kahora. Rĩu nĩ akinyĩte handũ mũru gũtuĩkĩte mwaka ũyũ ũrakwo nĩ wa individuals, it is a private investment ya andũ atare ithuĩ either magatakomborithia kana matwenderie, of which tũtingĩtĩkĩra. Mwena-inĩ wake mũjumbe wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Igwamĩtĩ Joseph Kĩgũrũ nĩ ekĩrĩte ũira wa onjoria aya wa atĩ maiguithanĩirie gũthondeka mwaka ũyũ muoroto arĩ kũmahũra njeki. Na mĩtaratara yarĩ ĩno wa mbere mũndũ agĩe na store atarĩrwo cost ĩrĩa yama atĩ okorwo store ĩrakwo na 200,000 mũndũ ũcio etio 200,000. Nĩ kumana na ndeto ĩno Kĩgũrũ augĩte nĩ gũkorwo akĩrũmanĩrĩra na ndeto ĩno nĩguo gũtigĩrĩra waragania na kĩhoto nĩ ciathamaka. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda kwaria categorically atĩ kĩwanja kĩu gĩkũrĩmĩini kĩrĩ kĩa andũ a Mũtumba, na macira marĩa magũthiĩ na mbere ndĩramenya kũrĩ macira marĩ igoti-inĩ, na nĩ ndĩrahoya Ngai atũteithie nginya jaji mone kĩhoto kĩa andũ acio. Nao onjoria aya marenda rĩu kĩhoto gĩkorwo gĩkĩrũmĩrĩrwo harĩ ndeto ĩno na makorwo magĩtarĩrio wega ndeto ĩgiĩ mwaka ũyũ, na oho makorwo magĩkũranwo na ningĩ nĩguo gũtigĩrĩra gũtineyumĩria ngucanio gatagatĩ-inĩ kao. Njũkaga gũkũ thaa 7 kũruta wĩra na moko makwa, rĩu to nĩ nderwo nyinũke thirikari rĩ, ndĩrainũka thiĩ kũ ngeyũrage nĩgetha thĩna ũthire. Nĩkĩ kĩragiria thirikari ĩingĩrĩre ũhoro ũyũ? Kũrakwo nĩ andũ tũtoĩ, andũ marĩ na mbeca, na ithuĩ tũracaria o gĩa kũrĩa. Tũtionaga kanjũ yaku ĩgĩũka ĩgĩtwakĩra, tuonaga andũ angĩ itonga igĩũka gwaka gũkũ. Rĩu rĩ ta twĩre atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ ithuĩ tũrakĩrwo kana kũrathiĩ atĩ tũkĩmenye tũtige kũgĩa stress. Onjoria aya marauga kĩwanja-inĩ gĩkĩ nĩkuo makoragwo makĩyonera ũboco wao wa oro mũthenya, na kũngĩkinyanĩria atĩ nĩ magũkorwo makĩingatwo gũkũ mĩtũrĩre yao ya gũthinĩkana ona makĩria. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.